Rĩrĩ nĩ Ĩkereka rĩa 19 rĩa mahenya maya marĩa mathaganagio o mwaka nĩ Henry Wanyoike marathon marĩa makoragwo magĩkuruhania ateng'eri ngũthi oro ndũmwe na ateng'eri a ikĩro ciothe kuma o ciana nyinyi na nginyagia andũ arĩa moĩ na makoragwo makĩenyera kana makĩingĩra thĩinĩ wa mahenya matiganĩte na ĩrĩ mĩaka 19 kĩrũmanĩrĩrio mahenya maya makĩenyagĩrĩrwo nĩ atĩ mokĩte magĩcenjagia o hĩndĩ kuma o arĩa makoragwo makĩnyitĩrĩra kĩmbeca mathako maya kana mahenya maya na nginyagia mbeca iria Henry Wanyoike akoragwo akĩũngania nĩguo gũthiĩ gũtongoria kana gũteithĩrĩria arĩa marabatara mũtũrĩre-inĩ wao mathĩna matiganĩte na kũmanyitĩrĩra na hĩndĩ no mũkoretwo ihenya-inĩ rĩrĩ mĩaka igana ũkoretwo ihenya-inĩ rĩrĩ mĩaka igana na ihenya rĩrĩ rĩcenjetie atĩa kuma hĩndĩ ĩrĩa wanjĩrĩirie ihenya rĩrĩ rĩcenjetie ikoretwo mĩaka 15 kuma ndanjia gũteng'era ihenya rĩa Wanyoike ndĩna mĩaka yakwa ndĩna mĩaka 60 ndanjia gũteng'era ndĩ wa mĩaka 40 gũkũ ihenya rĩa Wanyoike rĩrĩa ndĩcenjetie mũno tondũ tene twoimaga Wangigĩ tũgathiĩ Kikuyu kĩndũ mĩaka ta 10 thutha bara ĩno yakwo njerũ ya bypass nĩguo tuokire gũkũ Kanjerũ rĩu tũcoka ũguo tũgathiĩ na gũkũ Ngeca tũgathiĩ Ruko ũguo twacoka gũkũ kilomita 21 andũ arĩa matũnyitagĩra mũno ningĩ aingĩ ao nĩ manjĩtie gũthenga no still tondũ ciana no support ihenya rĩrĩ mũno nĩrĩronania rĩna future rĩu ngona ciana ici gũkũ rĩ ihenya nĩrĩronania nĩkĩ tondũ aingĩ tũkĩambĩrĩria na matiakĩrĩa ciarĩ so it is still improving no sponsorship nĩwe thiĩte thĩ ta njĩra atĩrĩrĩ hihi mbeca icio nyinyi iragairwo rĩ ũngĩendekithia ihũthĩrwo atĩa nĩguo itigĩrĩre nĩ cia mũguna na nĩ ciatwarwo kũrĩ andũ arĩa mabatiĩ gũcihũthĩra ministry-inĩ ya mathako nĩ ingĩhoya thirikari mbeca icio nyinyi irarutirwo rĩ kono kũhotekeke itwarwo kũrĩ andũ mena ũtongoria ta ithuĩ tũratongoria mathako ta maya kana andũ othe kwĩna clubs cia cikũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kũgera through nginya ministry ta cia matũra thirikari cia matũra ona kũrĩa academy twĩna cio no tũkene mũno na nĩtũrakena cukuru ĩno tũrĩ ya Kanjerũ primary school thirikari nĩheanĩte mbia cia gũthondeka academy na nĩtũramenya nĩgũkorwo kwĩna ũingĩ mũno wa ciana gũkũ nĩkuo mbia irabatara cirehwo nĩgetha tũhote gũkũria iheo ici reke njuge thĩinĩ wa ihenya rĩrĩ kũrĩ kambuni twanjanĩrĩirie nao imwe nĩ ciarĩ kambuni international imwe nĩ cihingire maobici mao thĩinĩ wa Kenya na nĩkĩo tũtarĩ hamwe nao no kambuni nyingĩ twĩna cio gũkũ matũra-inĩ nĩigeretie gũtũnyitĩra na njĩra nene mũno tũtiganĩo tũtingĩrĩ haha tũrĩ uo no kone kuri kambuni cia nĩ itarĩ cia koro cia Kenya na ta kambuni ta Protein Gabo acio nĩ mathiĩte no gũkorwo atĩ thĩinĩ wa wĩra nĩ mahingire gũkũ bũrũri wa Kenya no kambuni ici ingĩ tũkorwo twĩna cio no ikoĩ tũthiĩte tũrũgamĩrĩire na nĩkĩo tondũ wothe tũrahotekeka na njoke njue Ĩkereka rĩ 19 tũteng'erete mĩaka 18 o mwaka na ngakena tondũ kuma twanjire ihenya rĩrĩ nĩ tuonete iheo igĩkũra nĩ tuonete andũ ona embrace ta ũhoro wa recreation running thĩinĩ wa itũra ritũ nĩ ingĩ mũno groups nĩ nyingĩ mũno gũkũ. Okay, what's your name and maybe how many kilometers have you run and how is everything today? My name is Vincent Ogutu, Vice Chancellor at Strathmore University. I ran the 8 kilometer today and it was fantastic, a bit hard. I had some young guys pushing me, but I enjoyed it. And it's always a pleasure to support my friend Henry Wanyoike as he supports people with disabilities. This year should be bigger and better. We should have more corporate partners coming in to sponsor him. And of course runners like myself, recreational runners. And I see lots of children here. These are future runners. So I hope to see you here again next year. Margaret Njoki, nasomea the Goto Teachers Training College. Na ijakuwa rahisi, like the corners were just tiresome. Yeah, but we have managed. Victor Waweru, nashiriki katika nasoma kwa shule inaitwa Ngure Primary School na nitashiriki katika mashindano mengine kanisani mwetu na naomba Mungu anisaidie tena na nashukuru Mungu kwa kushinda hii mashindano. Mahenya maya mathiĩte magĩcenjagia o mwaka kumanagia na wagi na kunderu wa anyiti mbaru na arĩa manyitagĩrĩra ihenya rĩrĩ o mwaka no kũringana nao na kũringana na mũthagania wa ihenya rĩrĩ tũrerĩgĩrĩra atĩ agĩkũngũĩra mĩaka 20 ya ihenya rĩrĩ ya Henry Wanyoike nĩ gũgakorwo gũcenjetie na nĩ gũkorwo anyitĩrĩirwo makĩria nĩguo kĩrĩa gĩothe gũkorwo akĩũngania kuma o mwaka ũrĩa akoragwo akĩoya mbeca kana kĩrĩa gĩothe akoragwo agĩcokanĩrĩria nĩ gũthiĩ na mbere agĩteithagia andũ aingĩ na kũmanyitĩrĩra mathako-inĩ handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Kanjerũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga.
wa Kariuki.